Njuki rugama oigira mutumia githaka-ini kanitha wa Idi rikara mundu githaka ukumwe githaka-ini ki ndungiria hwa-ini oka Kiengei uka Kiengei nake no gwitua aretua niwe wari in charge wa parish yake tugithika ki uga wahunjagia ici ingĩ waheona kũu nĩ ũkwaria cia kanitha waku no ndagĩka ĩno aria ũhoro wa ĩrĩa ĩtũmĩte ũkinye ha tiga arĩithia ngĩrĩ hau nĩ amamũrutire gĩthaka-inĩ mwĩrei atige wana nĩ Idi amũrutire gĩthaka-inĩ akĩgĩa ĩretwo atĩa Njei kuma kũ tacokera kuma kũ Iga kuma kanitha wake tia Muthururumbi Paris niguo riu hindi yo muthungu akuaga tondu waro wa Idi ugeithia andu ta andu ake riu kuguo ni ukuheo na makanitha maku na maundu maku nende itherũ nie riu ugeithania uria wari tiga mwitio ni ithuĩ tukuoete Njei ni ithuĩ tuoete mundu uyu agakinya hau ekite atia no ngĩgatũriganĩrwo tũgethera mũkonyo ũhuke. Bwana asifiwe. Ndoe Kamori agitanira ha atumia atungatiri. Ani ndikire mutumia. Riu ndigũgeteria atumia atungatiri marĩkie kũgeithania. Ngĩrũgame. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Reverend Ben. Na ndigwĩciria gũkũ kwĩ mũndũ ũtoĩ rũgano rwakwa na Idi nĩrũĩ yandĩkĩte tondũ na nyamũ ĩrĩa ũkomeire no niĩ mũgũri ũhoro wa Idi ũtirĩ mũndũ ũtaũĩ angũhanania ũhoro wakwa na Idi na mwana mũciari rĩrĩa Joe wa Kamori akagũra mũgũnda athiĩ ake gwake wathiĩ gũtinda ũkĩmwĩra mbere ya mũka auge ũrĩa wamũrerire tondũ nĩ agimara mũndũ agimara nĩ arekwo agĩe gwake mũndũ agimara nĩ arekwo agĩe gwake na nĩwe Kamori akamenyaga rĩu ndararĩria pastor ararĩria bishop Rekei kwĩre ana ũngĩgimara nyita ana ũngĩgimara kana ũtuĩke ũndũ ũngĩ na nĩ agwĩtha ũguo. Bwana asifiwe. No nĩ kũbabanyu Kiengei atũre ona akagĩa na kanitha 40 kĩhumo nĩ kanitha wa AIPCA nĩma mũciari nĩwe kĩrathimo. Amen. Ngai atũrathime twendete Ben mũno mũrata wakwa hakuhĩ tũtitiganaga nĩ tũrĩ na mũrata witũ cegĩikara thĩ gũtuĩka GS nĩ coordinator kara ana kĩrĩ mwangi twatutire gĩtĩ tũrakũnengera kara thĩ wĩna gĩtĩ kĩngĩ na nĩ mũnene wa gũkũ ũka gĩtonga kuma kũrĩ Amerika na nĩ mũrata witũ na atũgeithie rĩu cegetiga rĩu cegetikatĩtĩra mũheira nĩ ndaigire aheo njenga ndakwĩraga kũhe cege gatũ kana gĩgũtũgia nĩ karambia gũtũgia. Bwana asifiwe. Mwena wake ogona my bishops, pastors, deacons na ahujangi na edo wakwa muriega geithika ithini wa mwathani kama twajita wito ngatho ma JCM na ni chairman wa kanitha witu wa online ura wa online cathedral the other tutari mundu witwo Reverend Kamori Njuki rugama oigira mutumia githaka-ini kanitha wa Idi rikara mundu githaka ukumwe githaka-ini ki ndungiria hwa-ini oka Kiengei uka Kiengei nake no gwitua aretua niwe wari in charge wa parish yake tugithika ki uga wahunjagia ici ingĩ waheona kũu nĩ ũkwaria cia kanitha waku no ndagĩka ĩno aria ũhoro wa ĩrĩa ĩtũmĩte ũkinye ha tiga arĩithia ngĩrĩ hau nĩ amamũrutire gĩthaka-inĩ mwĩrei atige wana nĩ Idi amũrutire gĩthaka-inĩ akĩgĩa ĩretwo atĩa Njei kuma kũ tacokera kuma kũ Iga kuma kanitha wake tia Muthururumbi Paris niguo riu hindi yo muthungu akuaga tondu waro wa Idi ugeithia andu ta andu ake
riu kuguo ni ukuheo na makanitha maku na maundu maku nende ithero nie niguo geithania uria wari tiga mwitio ni ithuĩ tukuoete jaijai ni ithuĩ tuoete mundu uyu agakinya hau ekite atia no ngigaturiganirwo tugethera mukonyo uhuke. Bwana asifiwe. Ndoe Kamori agitanira ha atumia atungatiri na niĩ ndikĩrĩ mũtumia rĩu ndigũgĩteria atumia atungatiri marĩkie kũgeithania ngĩrũgame. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Reverend Ben na ndigwĩciria gũkũ kwĩ mũndũ ũtoĩ rũgano rwakwa na Idi nĩ rwĩyandĩkĩte tondũ na nyamũ ĩrĩa ũkomeire no niĩ mũgũri rĩu ũhoro wa Idi gũtirĩ mũndũ ũtaũĩ angũhanania ũhoro wakwa na Idi na mwana mũciari. Rĩrĩa njũa Kamori akagũra mũgũnda athiĩ ake gwake wathiĩ gũtinda ũkĩmwĩra mbere ya mũka auge ũrĩa wamũrerire tondũ nĩ agimara. Mũndũ agimara nĩ arekwo agĩe gwake. Mũndũ agimara nĩ arekwo agĩe gwake. Na nĩ wega Kamori akamenyaga rĩu ndararĩria pastor ararĩria bishop. Eka ikwere ana ngegimara nyita ana ngegimara kana tuweke ũndũ ũngĩ na ya gwĩtha ũguo. Bwana asifiwe. No nĩ kũbabanyu kĩngĩ atũre ona akagĩa na kanitha 40 kĩhumo nĩ kanitha wa AIPCA. Neba mũciari nĩwe kĩrathimo. Amen. Ngai atũrathime. Twendete Ben mũno mũrata wakwa hakuhĩ tũtitiganaga. Nĩ tũrĩ na mũrata witũ cegĩikara thĩ gũtuĩka GS nĩ coordinator kara ana kĩrĩ mwangi twatitire gĩtĩ tũrakũnengera karathi wĩna gĩtĩ kĩngĩ na nĩ mũnene wa gũkũ ũka gĩtonga kuma kũrĩ Amerika na nĩ mũrata witũ na atũgeithie rĩu cegetiga rĩu cegegatĩtĩra mũheira nĩ ndeigire aheo njenga ndakwĩraga kũhe cege gatũyaka nĩ gũtũgia nĩ karambia gũtũgia. Bwana asifiwe. Mwena wa Kĩongona, my bishops, pastors, deacons na ahunjia angĩ na endwa akwa mũrĩega ngeithĩka thĩinĩ wa Mwathani hamwe twajĩta gwĩtwo ngatho ma JCM na niĩ nĩ chairman wa kanitha witũ wa online ũrĩa wa online cathedral thĩ yothe twĩkũtie bũrũri tũtarĩ mũndũ wĩtwo Reverend Kamori.